Ndukanĩrio ĩno ya mĩario gatagatĩ ga seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi na ũrĩa warĩ ngavana wa kaũntĩ ĩno William Kabogo nĩyo yanĩkĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gatagatĩ ga atongoria arĩa marĩ na ciama ciao kuma Mount Kenya na kĩama kĩa UDA. Kũringana na ndũmĩrĩri ya hamwe ĩrĩa yarekereirio nĩ kĩama gĩa Tujibebe na chama cha Kazi ĩgiĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, yugĩte atĩ kĩama kĩa UDA gĩtikoretwo gĩgĩkuruhania ciama ici ingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya gũbanga kambĩini cia kũhũrĩra ndebe William Ruto, na ũguo ciama ici cigĩkinyanĩria mũbango wa kwĩyeherania na kambĩini cia Ruto, na mũrũgamo ũyũ mwerũ ũgĩtiga kĩũria gĩa kana Njatũkano ĩno nĩ ĩrĩ na ũgwati wa gũthingithia ũrũmĩrĩri wa Ruto Mount Kenya. Hapa ninajua kuna kura mingi ya Mheshimiwa Raila Odinga. Iko hapa mingi. Iko. Mimi nakwambia iko. Iko. Sionyeshe mimi kura ya Odinga. If the Ruto is to carry the day thĩinĩ wa, wa Mount Kenya rĩ, tondũ no maramũkampĩinĩra rĩ, kura cia, cia Ruto cia thĩinĩ wa Mount Kenya itigeka atĩa? Itikaga. Already Wanjikũ ũrĩa mashinani nĩ arĩkĩtie kũ make mind ciake atĩ he ũrĩa ekũvotera as a president. Apathy nĩ ĩkũingĩra na kĩrĩa tũtangĩenda nĩ apathy. Apathy nĩ kuga ingĩthiĩ handũ nyone gũkũ kwĩna UDA nyingĩ rĩ, kũu nĩngũtigĩrĩra atĩ acio matinaumĩra. Na nĩwona ciaga kumĩra, icio nĩ kura cia deputy ciorĩra. Mbica-inĩ ya Gabogo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Kabogo nĩaraiguĩka agĩtetia mũnini wa Ruto Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo nĩwe ũrehete thigithigi ĩno yothe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na akĩaria mũthenya wa ira, Gachagua araugire arĩa mangĩenda gũbanga mĩcemanio ngũrani na ya UDA marĩ na rũtha rũu. Kabla ya kuchaguliwa Rigathi Gachagua na William Ruto ambaye mimi nilikuwa nimepinga, ndio maneno ya UDA na sisi imeanza kuzoroteka, kwa sababu yule jamaa ni dikteta. Kwa sababu niliambia William Ruto, utapoteza kura mingi sana kwa huyu jamaa. Wewe kama uko na maneno yako, panga mkutano yako, ukuje useme maneno yako. Mikutano yetu ya UDA ni mikutano ya amani. Ciumia nini hetũku mũtongoria wa TSP Mwangi wa Kĩonjũri na mũrunawe wa Farmers Party Irũngũ Nyakera erĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ matetire nĩ ũndũ wa kũigwo keheri-inĩ nĩ UDA na Kĩonjũri akĩanĩrĩra atĩ kĩama gĩake nĩ gĩgũbanga mĩcemanio yakĩo kĩũmbe. Na rĩrĩ thikũ citigarĩte 51 gĩthurano kĩnene gĩtabanio Kũronekana Ruto nĩ egũkorwo na gĩbarũa gĩa kũnyitithania atongoria a Mount Kenya. Tuna ciama 11 thĩinĩ wa Kenya Kwanza, no igua UDA Kenya Kwanza, kĩama gĩa Kabogo Jibembe Kenya Kwanza, kĩama chama cha kazi ka chama ya rũrĩrĩ Kenya Kwanza, na gũtirĩ wendano wa kĩ. Tũfungue maitho tũtikarĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga. Kariganĩrwo no tũthiĩ na mbere na kũrũa, tũthiĩ na mbere na kũrũa ithuĩ enyewe haha kĩanda, na nĩ mũĩ njogoo igĩrĩ ingĩrũĩra mũnyongoro ũrĩagwo nĩ mwera. There is no deliberate policy from UDA to angle out, while as it is very clear that UDA wants to win seats. Na Wanjikũ kũ achieve goal yake this time no atukanirie andũ ta Mboco leaders arĩa egũcagũra nĩguo atĩ gũtikanakorwo atĩ kwĩna leaders maratuĩka kĩ compromised. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũmũthĩ nĩ ĩtabanirie mũcemanio mũnene wa kĩũteti mwena wa Ndumberi kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na Kabogo na Kuria matinekinyia gĩkĩ arĩ o kĩonereria kĩngĩ atĩ mwatũko ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza waya gũkorwo no kũneneha ũraneneha. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.